Madogamano gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Embu Martin WAMBORA na atongoria ya kaunti ĩyo ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa seneta Njerũ Ndũigana kĩhĩri kĩa ambunge na MCs a kaunti na gũkĩrĩra WAMBORA na thirikari yake kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ungumania iria maugĩte ikoretwo ciĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩmwe mwena-inĩ ũcio wa Embu, atongoria mokĩrĩire ũtongoria wa thibitarĩ mũnene wa Embu kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ungumania thibitarĩ-inĩ ũcio, makiuga arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ makoretwo makinyitanĩra na ene thibitarĩ kĩũmbe kũrĩa matũmaga arwaru nĩguo gwĩtongia. Wanawatoa kutoka hospitali ya Embu wapeleka mahospitali ingine kwenda kutibiwa huko so that they can pay money. It's really pathetic. Now this is not all. This one cannot go on. This one has got to stop. Ukienda kwa hospitali kwanza unarifaiwa kwa private hospital. Ukifika kwa private hospital, hata kama ni headache, unaambiwa kuwa admitted. Ndio wakamue hiyo kadi vizuri. Sasa inakuwa hata wengine wanaangalia, wanaona hii mtoto hafai kulala kwa hospitali, is so inconveniencing, analipa cash, haisaidii. Kwa hivyo iko collusion. Right now, we know because we interact with the locals that services there are terribly bad. We need I'm appealing to the governor and the county executive to wake up, because now we cannot keep quiet anymore when the things are the way they are. Ciĩko ici ciothe makiuga ikoretwo ikĩhanĩka maitho-inĩ ma thirikari ya kaunti ya Embu, ĩrĩa na thengia wa mateta maingĩ kuma kũrĩ aikari gũkũ ndĩrĩ makinya itacũkĩtio ũndũ ũrĩa ũtigĩte mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩthararĩte. Hospitali sio mijengo, hospitali ni what? Ni services. Watu waende huko wasiambiwe watoke from the hospital waende wakutane na daktari huyo kwa hospitali ingine. Now that is what is most annoying, that the hospital we have got with all the facilities, but the services have declined to such levels that it is really pathetic. Mwenendo wake spika wa bunge ya kaunti ya Embu James nĩokĩrĩire gavana WAMBORA kumana na cira ĩrĩga kwandĩkithia igoti-inĩ, akĩenda hagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta spika, ũndũ ũrĩa augĩte ndũrĩ hĩndĩ ũkwenyanyia bunge ya kaunti ĩyo, makĩria kumana na kũruta wĩra wayo wa gũthũrima ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti. Kama anaenda kupeleka kesi kotini ati mimi sifai kuwa spika, mimi nimechagua MCA, yeye amenichagua, na ile peke yake ya kuniondoa kwenye ofisi ni MCAs waniondoe, sikie koti, na nitaponyesha hiyo hivi karibuni. Hamwe na atongoria angĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũmbunge wa gũthukio Cecily Mbarire, ambunge Mũriũki Njagaguo wa mbere North na Joyce Kĩng'ang'i wa mbere South. Othe aya rĩu makĩoneka gũthingĩrĩria gavana WAMBORA gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũhonokia thibitarĩ ũyũ kumana na ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.